Mĩhang'o ya o mũthenya thoko-inĩ ĩno mwena wa Naivasha irambire kũrũgama kumana na ngucanio na gĩthagathago kĩrĩa kĩreyumĩririe gatagatĩ-inĩ ka endia a mĩarĩro na arĩa mendagĩria thoko-inĩ thĩinĩ. Ahũri a biacara arĩa mendagĩria thoko-inĩ thĩinĩ maikĩtie mateta makiuga nĩ makoretwo magĩthiĩ hathara kumana na kũrĩha igoti thoko-inĩ ĩno na thutha mũtheri kwaga agũri, kuona endia a mĩarĩro mendagĩria nja wa thoko ĩno, ũguo agũri kwaga kũingĩra thoko-inĩ ĩno kũgũra. Kuna mahali unaweza gawa viwanja mbili ya nje na ya ndani. Kwa hivyo sisi hatuna ubaya, waingie ndani tuuse, kama tunauza ause rahisi, niuse bei kali, lakini tuwe ndani. Endia merumĩte kĩni makiuga maya kũrega kũrĩhaga igoti angĩkorwo endia ya mĩarĩro matikweherio nĩ thirikari ya kaunti. Nataka kuuliza Lee Kinyanjui hivi, kama hizi pesa za nje huwa anapatiwa, juu kuna mtu anazichukua, tunataka tujue kama zinakuanga na risiti. Juu zetu zinaendaga kwa kitambu, tujue hizi za nje kwa barabara ya rami, tujue zinaendaga wapi. Gũkĩrĩ ũguo, mwena-inĩ wao endia a mĩarĩro maugĩte nĩ wendi wao kwenderia thĩinĩ wa thoko ĩno, no wagi wa handũ ha kwenderia nĩguo ũtũmĩte mendagĩria indo ciao nja wa thoko ĩno. Sisi ni watoto wao na tunaweza omba kama wazazi, kama wanaweza taka pia sisi tufaulu venye wamefaulu, watukubalishe pia sisi tupate venye wamepata. Hatutaki tuwafukuze soko, tunataka watugawie viwanja kidogo kidogo. Mweri mũhĩtũku gavana wa kaunti ĩno Lee Kinyanjui nĩ augire atĩ thirikari ya kaunti nĩ igĩte keheri-inĩ ciringi mirioni 150 nĩguo kwaramia thoko ĩno nĩguo kũnina ngucanio gatagatĩ ka endia aya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina wa Mwangi.